Oro mwaka tarĩki 31 mweri wa mũgwanja, thĩ ng'ima nĩ ĩkũngũagĩra arangĩri a nyamũ cia gĩthaka na mĩtitũ nĩ gũkorwo makĩruta wĩra mũnene wa kũgitĩra ũgemu na ũtonga ũyũ wa mwanya. Oro mũthĩ wa Juma bũrũri nĩ wakũngũagĩra thigũkũ ya arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu, mambura maya nĩ matĩririo nginyagia ũmũthĩ kũrĩa minista wa ũgendi Najib Balala anyitanĩire na arangĩri aya. Kũringana na Balala, makĩria ma arangĩri 73 a nyamũ cia gĩthaka nĩ moragĩtwo wĩra-inĩ wao kuma rĩrĩa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS rwathondekirwo mwaka-inĩ wa 1976 na aingĩ ao kũgurara. Today we are celebrating our heroes, both dead and the ones alive. And I'm proud that KWS has taken measures in defending and protecting the heroes, even if we're there in danger. Arĩa mahonoka ciarera tharĩkĩra nĩ aguĩmi ta Ndũmbaroba, nguraro na kĩririkano kĩa ruo nĩcio matũraga nacio. At around saa 5 tuliweza kupatana na wale wahalifu wakiwa wameketi chini ya miti. Tulipokaribia, kwa bahati mbaya, hawa pia waliweza kutuona, walianza kutupiga. Mimi kwa bahati mbaya nikaweza kujeruhiwa. Kutoka hapo nikaweza kupelekwa kwa ndege, nilikuwa lifted, nikapelekwa kwa hospitali mahali nikahudumiwa, kwa maana ilikuwa risasi imekoma kwa mwili, ikafanyia upasuaji, ikatolewa. Hapo kwa bahati mbaya pia tukapoteza company commander wetu ni marehemu sahi Mr. Isa Duba. Waga kũhithũkĩrwo nĩ aguĩmi, nyamũ cia gĩthaka iria mariraga cikoragwo ciĩ ũgwati mũnene, na kũringana na Geoffrey Ogoti kuma rũnyanjara rwa Naikuru, tharĩkĩra ya munyi ndĩkamuma meciria-inĩ make. Afadhali anigonge kwa ubavu wa tumbo kuliko kunidunga pembe. So ilibidi nijivute kando, akanigonga kwa tumbo. Kunigonga kwa tumbo akaniangusha kwa mamawe. Aliponiangusha kwa mamawe, yeye akapita. Hiyo ndio uzuri wa faru. Ingekuwa ni nyati, lazima vita ingeisha. Pale pale nilianguka, nilipata majeraha ambayo ilinipatia permanent dislocation kwa mgongo wa kulia. Rũnyanjara-inĩ rwa Meru, Eric Kenyuma nĩ mũhunjia na mũrangĩri wa munyi kũrĩa atarĩirie o tiga kũhunjia nĩ ahonokagia nyamũ iria ciĩ ũgwati-inĩ. Ikafika wakati wa kuondoka, helikopta ya kwanza ilipoondoka ikaenda salama, ya pili tukaona kana kwamba imechukua muda kuondoka ili iweze kufikia hao wenzao. Tulipoona moshi tukajua kuna tukio fulani limetokea pale, tukajisatiti kufika pale. Pia ni mlima, the end peak, peak ya kwanza juu kabisa, ni ngumu kufika pale. Tukajitosa katika hiyo changamoto ya kwamba tutaweza kujitwika hiyo mzigo pia wa kuevacuate mili hiyo. Kũringana na riboti ya kĩmabũrũri ya mwaka wa 2019 ĩgiĩ arangĩri a nyamũ cia gĩthaka na mĩtitũ, aingĩ ao marĩhagwo mĩcara mĩnini, matirĩ mĩtaratara ya ũrigitani na kũrĩhwo mangĩũmĩra kana gũkuĩra wĩra-inĩ, kwandĩkwo na gĩbarũa, kwaga matharaita ma kũhũrana na aguĩmi na nyamũ iria cingĩmatharĩkĩra. And 2020 up to today, touch wood, not a single ranger died. So we are proud that the board of trustees and the management are putting measures where not only about defending or fighting poachers, but also these people are well equipped. Nĩguo kũmateithĩrĩria, Balala nĩ anjĩrĩirie mũbango wa kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arangĩri arĩa matharĩkĩrwo nĩ nyamũ kana gũkua marĩ wĩra-inĩ wao. And today we have 3.3 million Kenya shillings raised out of the naming of the 33 rhinos that were born in 2020. But I think we need to go beyond housing. We need to go to say, how are they insured? Are they really insured when there's an attack? How do they survive on the bush in that aspect? So it is a holistic appreciating of their welfare. Aingĩ nĩ makuĩte na kũgurara makĩgitĩra nyamũ nyanjara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, no ũcamba wao na kwĩrutĩra nĩ wa kwĩrahĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma rũnyanjara rwa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.